Thutha wa kuona ciana cia thukuru ikururanĩtie nĩ twethanĩte na aciari ao tũkĩenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte ciana ici citũre ciũrũraga taũni. Maugĩte nĩ makoretwo magĩtio mbeca cukuru iria matahotete kũrĩha na gũcũngĩrĩria ciana ciao kũingatwo. Ciana nĩ cituĩkĩte cia kũingatagwo mũno nĩ ũndũ wa mathirĩ thukuru na mbeca ici matwĩtagia na tũtiũĩ nĩ ciakĩ tondũ maikaraga o magĩtagia mbeca. Ndathi kuo rĩ, rĩu ndĩna thirĩ wa 10,000 atĩ mwaka ũcio ũngĩ ndiarĩhire. Na kuona aingĩ ao mehokaga ciĩbarũa rĩrĩa ciaga matikoragwo na wĩki o tiga gũikara na ciana ciao mĩciĩ. Ena wiki 2 rĩu aikaraga mũciĩ o ũguo na niĩ ndirĩ handũ thiaga wĩra. Koguo mbeca nyonaga cia kũengere ciana tu na kũrĩha nyũmba, koguo niĩ nĩ hinyĩrĩkĩire mũno nĩ gũikara na ciana mũciĩ. Aciari aya nĩ matarĩirie ũgwati ũrĩa ũngĩgũmĩra ciana ciao rĩrĩa citarĩ thukuru kũrĩa makaire thirikari ĩmateithĩrĩrie. Rĩu nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ no makorane na mĩkora njĩra ĩyo makĩinũka tondũ ona njĩra ĩyo noyo ĩtuĩkaga nĩyo ya Mapezi Road. Ciana no cinyitwo kũu kĩa hinya rĩngĩ mwana akĩinũka akĩgĩra mbeca, rĩu koguo no tũhoe matige gũtinda makĩingatwo na tũkĩrwo mbeca nĩ ciakĩ tũretio. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ya mũthingi ya mjini kũrĩa kwĩna namba nene ya ciana iria cirorũra, augĩte mbeca ici makoretwo magĩtia nĩ cia gũteithĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa thukuru. Ahũri biacara taũni-inĩ citiganĩte nĩo makoretwo makĩnegena nĩ ciana ici irorũra mathaa-inĩ ma mũthenya. Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.